Nyarĩrĩ-inĩ cia irĩma cia Aberdare mwena wa Kinangofu Nyandarua nĩkuo nyũmba ya Kĩnyahwe ĩrĩa yahũthĩkaga ta igoti rĩa mũkoroni ĩrĩ, na kuma yakwa nĩ ũmwe wa arĩmi a Ngeretha arĩa megwatĩire ng'ũndũ iria noru nĩwe Marvin Ray mwaka wa 1926 yacokire kũhũthĩka ta wabici cia DO thutha wa wĩyathi o nginyagia rĩrĩa wabici njerũ ciakirwo mwena wa injinia na nyũmba ĩyo ĩgĩtigwo ũtheri. Ndĩngorete jaji agĩthiĩ 1978 tondũ nĩguo jaji ũrĩa warĩ ho witho wa kanitha wathire tondũ agĩraga iria hakwa, no kumania na hau itũrĩte nyũmba ya thirikari yatũraga ya DO nĩkuo makĩrĩa kĩarĩ ho DO atũraga hau mĩaka yothe kinya tũkarererwo hau, no ũmũthĩ ũyũ rĩ mathire na nyũmba ĩyo yothe kumania kinya rĩu nyũmba ĩyo tũraga ĩrĩagwo nĩ mbĩa. Nĩ nyũmba ĩhotete gwĩtiria mogarũrũku ma rĩera kumana na mwako wa hinya wa mĩaka ya tene, na ona hĩndĩ ĩmwe Queen Elizabeth nĩ ararĩrĩire kuo mbere ya umagarĩte nginyagia Nyeri ahĩtũkĩire barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe. Na ihinda rĩrĩ nyũmba ĩyo no gũthũkanga ĩrathũkanga na ndĩrĩ ũteithio ĩrateithio ona mũnini. No tũhoe gavana witũ atũcokerie museum witũ haha, ona kana atũhe ofici ĩmwe ya thirikari haha na nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũteithia. Ciari itũ no matũbundithie maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ kuma tene, no twanjĩrĩrie mawĩra maingĩ ma mĩcongo getha na ithuĩ tũthiĩ tũthomithĩtie njiarwa iria ciĩ thutha witũ. Mũingĩ ũkoragwo na ng'ano ngũrani ciĩgiĩ nyũmba ĩyo, amwe makiuga rungu wayo nĩkuo arũi a mbara ya Mau Mau manyariragĩrwo, angĩ nao makiuga rĩtwa rĩayo Kĩnyahwe riumanĩte na Agĩkũyũ kũremwo gũtamũka rĩtwa rĩa itũũra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Kingsway, na kũrĩ maugaga rĩaumanire na rĩtwa Kĩnyahwe ũrĩa andũ mageragĩra hau macemete matikaiguo nĩ thigari cia Nyakerũ. Rĩu andũ Gĩkũyũ amwĩtaga Kĩnyahwe no nĩ nyũmba yarĩ ya gũthiĩ kwa mũthamaki nĩkĩo yahetirwo Kingsway, no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nyũmba ĩyo yahũthĩkaga mĩaka yake yarĩ mũikaro wake tondũ mũrũ anjegĩaka mũciĩ wake nĩ haragĩrĩria tondũ niĩ nĩ ngorete kaburi harĩa ĩrĩ twanjithikwo. Mwakire wa nyũmba ĩno nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ yakĩtwo na riri mũnene na kwarĩ na heho nene mũno hĩndĩ ĩyo matukũ ma tene, kuona no nginya ĩngĩakirwo na cumuni ta ĩno, thĩ nakuo gũgakwo na mbaũ handũ ha gũkorogwo, na thingo cigakwo maita merĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ arĩa maikio korokoro gũkũ thutha wa gũtuĩrwo macira mao matinora. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Maitũ Mũkami wa Kĩmathi mwena wa Njabine mweri 7 wetano mwaka mũhĩtũku, President William Ruto nĩ eranĩire mũigana wa ciringi mirioni 50 cia gũthondeka nyũmba ĩyo nĩguo ĩtuĩke kĩririkano kĩa njorua cia Mau Mau, nayo thirikari ya Nyandarua ĩcokanĩrĩrie rũgano rwĩgiĩ njamba cia Mau Mau, ũndũ ũrĩa wakenereirwo nĩ njorua cia Mau Mau na aikari, kuona nĩ ũndũ watũrĩte ũthingatĩtwo nĩ njamba cia Mau Mau hatarĩ umithio. Nataka niwaambie ndugu zetu hawa wa Mau Mau, vile mumeuliza ya kwamba kwanza historia iangaliwe vizuri, museum ile mumeuliza hapa Nyandarua tayari tumeweka milioni 50 ya kujenga hiyo museum. Mathiko ma Mũkami nĩ ndarĩ kuo na tukiheo milioni 50 na twake museum munene akigweta na akiuga nĩ agũtũhe na tũtirĩ twaciona. Ona thengia ya maabitha rũhonge rwa museums na kanjũ ya kĩbũrũri ĩgiĩ njamba cia bũrũri gũthũrima nyũmba ĩyo kiumia kĩmwe thutha wa kĩĩranĩro gĩa president, gũkinyeria rĩu gũtirĩ wĩra wanjĩrĩirie mwena ũcio, mũingĩ ũkiuga mwaka ũcio ũngĩkinyanĩrio no ũtuĩke kĩgucĩrĩrio kĩa agendi na macira ma kĩmũciĩ gũthikagĩrĩrio hau ta ũrĩa mũcirithania mũnene Martha Koome erĩga kũgweta akĩhingũra igoti rĩa Ol Kalou. Na kuona kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya iria ciarutire arũĩrĩri aingĩ a wĩyathi, aikari rĩu nĩ marandũrĩte kĩĩranĩro gĩa president nĩguo arĩa anini atigaru muoyo mone makũranĩtwo nĩ thirikari, mĩeke ya mawĩra yoneke na oroho ũthiũ wa itũũra rĩu ũgarũrũke. Mũndũ no wa ĩka 83 ona ũngĩgaĩrwo wothe ũtigarĩ ĩka 4 rĩ, ona angĩkorwo nĩ nyũmba ya museum nĩ yaremire rĩ, kaĩ ũtangĩreherwo polytechnic o ingĩ itihũnĩkaga. Oho no tũreherwo nyũmba cia cool house, nyũmba cia kũhehagĩria irio citũ cia waruho na thitima nĩ yagĩire. Na rĩu aikari a gũkũ marehoka atĩ thirikari yarĩkia gũcokereria waki wa nyũmba ĩno, riri wayo nĩ ũgũcokereria na ĩtuĩke kĩgucĩrĩrio kĩa agendi. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa gĩkoroni rĩa Kĩnyahwe gũkũ arĩ Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.